project. Kio ni kisungu tupu. Gĩcongo kĩu nĩ maritũhia. Terminology to yotua meiguana mabũrũri mangĩ just the other year. Nĩ twaiguaga mega projects Dubai, the UAE, United States, China, Japan. Mabũrũri maya metagwo first world. No rĩu thutha ũyũ rĩ nĩ tũgĩte na infrastructural mega projects, especially thirikari-inĩ ici igĩrĩ tũkoretwo nacio kuma rĩu ya Mwai wa Kibaki nginya His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. Nĩ tuonete kĩndũ gĩtagwo mega project. Ma project manene. Maũndũ nginya mũkĩrwo me mabuku-inĩ tũtingĩaba thomire. Ndwageragia kũimagine kĩu nĩkĩ kĩrerethero until it's done. Tondũ twambire tũkĩgĩa rĩrĩ he mũkandarasi ũngĩ ndaiguĩte akĩarĩrĩrio haha nĩ Mani Saimoi mena Katai wĩtagwo Kavoitũ. Ũcio no watwegetie tondũ arĩ na kĩragita kĩarĩaga rami. Kavoitũ. Na andũ nĩ meroragĩra mũno kĩragita kĩu tondũ gĩa kũrora rami gĩtahĩkaga rori-inĩ. Na nĩ gĩathũkũmanga tondũ gĩa kũroria taũni gĩcokaga gĩkũrora Thĩka Road wega. Andũ nĩ magegagio mũno atĩ kĩrarĩa rami nĩ ta kĩgethi nĩwe combine harvest kĩragetha rami gĩgĩitagĩrĩria rori-inĩ ũguo. Those were marvels. No rĩu rĩ maũndũ marĩa tũrete thutha-inĩ rĩ tũtingĩgĩtambũra. Maũndũ marĩa macokete makarũmĩrĩra thutha ũyũ nĩ manene ma kũgegania, maũndũ marĩa tũtarĩ tuona. Mamwe nginya mahana ituanda. Nginya rĩu akaigua andũ makiuga atĩrĩ kũrĩ maũndũ mahana ũũ igũrũ gũkĩhana atĩa. Kũu kwĩ maũndũ matarĩ monwo kana nginya magathugundwo. Oh yes. And of course one of the biggest hallmarks is Thika Super Highway. Ĩyo nĩyo yambire gĩcenjia face na perception. Tondũ twambire tũkĩigua atĩ ũkona rĩni 10 tũkoria kũ how tumage atĩ cikarĩre ha mũcĩ-inĩ arũma ihiga ta mũgate tũkona ũkarigwo rĩu tondũ haha menjire rĩ akauma bara atĩa nĩkĩ taigua twahorania ũmũthĩ ũkagera mwena ũyũ rũcio ũyũ ũkagera mwena ũyũ ũngĩ. Tũcoka tũkĩrwo ngurũmbu bara ĩkũgera igũrũ tũkoria kũ tĩ bara ya ngoroba atĩa igĩakuo na nginya kwĩ matereba maheirwo red card kuma hau matahĩtũkaga kĩno. Matereba maburagirwo watarĩ atwaragia ũhoro wao maumĩte kũrĩa ũguo Kahatia magoka gũcerera mwana wao Gathara-inĩ makahĩtia exit ciothe makarogama harĩa igũrũ nĩ tũrona borithi riumĩrĩro nĩrĩo tũraga nĩ twathiĩ ũguo ndakinya nginya karia kona ndehiũria twacoko haha ona tũrakĩmuona. Ndereba ciarĩrĩgĩtirwo makiuga niĩ barĩ ĩyo ndikwenda wayo kũu ndĩthiaga na matatũ harĩa akinya nĩkũhĩtũkwo Thĩka-rĩ ndakwenda ũhoro ũcio. And you see Kenyans Thĩka Road yakũra ũguo rĩ nĩ twamenyagirie wega social media mũno wega. Yes ĩyo kĩamba gĩthira rĩu excitement tũgĩcoka rĩu tũkĩarũka kĩndũ gĩtagwo another infrastructural mega project gĩtagwo the SGR. mũgithi wa SGR kwĩ hĩndĩ mũndũ aingĩra Mandaraka Express gũkahũrwo mbica ta 200,000 wanjagio harĩa cio Kĩmau ũkamba ũkamenyithia bũrũri na thĩ ng'ima ndio ndĩ gĩceceni kĩa mũgithi. Oh yes ciana cia Ngai nĩ hĩndĩ ndĩraũtonya na ũkambĩkio mũhũri wa mbica nayo Nairobi Terminus na ingĩra nawe nginya thĩinĩ. Oh yes na kĩra haugaga you are now approaching the town of Misianyi is a town
Thikũ icio andũ matithikagĩrĩria prompts icio. No tene nĩ wacithikagĩrĩria ciothe. Tũkĩmenyagia rĩu gũkorwo gwĩ kĩndũ twetereire with bated breath nakĩo rĩu gĩ-trend hashtag expressway. Oh yes, the expressway nĩ rauma nĩ James Gishuru. James Gishuru kũrĩa Westlands all the way to Mulolongo. It's another marvel. You see rĩu tũrona mbica ti andũ aingĩ mahaimbĩte hau igũrũ nĩ anini tiga nĩ makũhĩa ciganona na mũndũ haimbĩte kũu igũrũ rĩ uko na connection na authority and connections. Turamĩona mbica-inĩ and going by what we are seeing, it's a marvel. We cannot wait. We cannot. Twetereire yo twambe tumĩkĩre kajamu kanini tukĩhũra mbica. Mkubwa utatuasilia kidogo. Kumbe dakika moja. Kuna mahali tunataka kuuza uoga. Ndio mimi ni chambeki wa Kameme. Tukuhũra mbica hashtag kwenda station yote cia kwenda toll stations ũrĩa andũ marĩkĩrĩhagĩra. Oh yes. Soft life manenos expressway. Mnasikiaje mkiwa huko chini? Na rĩu teknolojĩ nayo nĩ yahũthirie maũndũ. Just in case he mũndũ ũngĩ ndautire rĩu nĩgũkorwo na option ya pin location. Pin location atĩ wĩ museum toll station. Yes, kana wĩ Nairobi West harĩa Westlands toll station. Okay, gira expressway nginya mũkamba kuma tũkũmũgia tutawasumbua. Nĩ kũmũharĩria tũramũharĩria tondũ later this month ndeto ĩyo nĩ gũkinyanĩra. Nĩ tũkũmũgia ona tũgũkunĩka gĩthurano. Kona kwĩ andũ megũthiĩ gwĩka proposal cia kĩhiko kũu. Yes, ũka propose harĩa background nĩ nyũmba ĩno ndaihu haha Westland iretwo atĩa? GTC nĩandĩkĩtwo NBO. Koja nĩ iratũma barĩ thakare mũno mbica ya igũrũ mũno. Wonderful. Nĩona Nairobi ĩ thaka mũno. Andũ rĩu twĩharĩirie gũgũthiĩ live kuma harĩa ũguo James Gishuru. Ũrĩhe nĩ marĩha bana ũrarĩkia mũkondo nginya Mũlolongo no ũcoke hĩndĩ ĩyo wĩ live wege Jenny ule msupu na kuona. Guys, this is the expressway. Guys, this is expressway. That's KBC over there, guys. Look at how tiny it is. Kwanja ũkĩhĩtũka mbunge. Guys, that's parliament. That over there on the left is the Senate. That's the National Assembly, guys. Guys, that's Uhuru Park on the other side. Look at how it looks from up here. It's the expressway, guys. Thank you so much. Kama msoft na kucheki. I see you. Kim na kucheki. Thank you. Keep them coming. Remember to subscribe. No, tutatesa. Notice is hereby given. Oh yes. It will cost you not a lot of money. It's between 100 to around 300 and something. Yes. Depending on ũrakĩingĩrĩra hana ũraumĩrĩra ha. Yes. Kĩndũ tũtarete kĩjambo ũyũ nako igũrũ. Mũthemba wa juthi. Mukoko. Kwaja mũkoko rĩ mabatiĩ metherwo handũ marĩgeraga. They are good people, very hard working. No tarĩu he magera haha igũrũ wa ha globe wrong side and it's hazardous. Rĩu acio nĩ mũkwamba marĩa mũri kidogo matatũ tingiria. Matatũ tingiria. Rĩu matatũ nayo rĩ nĩ gũkũringana ĩna shughuli irĩkũ tondũ kũu gũtirĩ atĩ kuma gũcuka na jam. Hakuna kukanyangiwa. Unakanyagiwa uende wapi? Ushukie wapi? Uende wapi? Na wĩ igũrũ. Wĩ gorobota 6 igũrũ. Ndoaga rĩu cia masafa. Yes. Ningiona matatũ rĩ kũu wa mbere gũtirĩ andũ gũkora stage. Acha. Acio mere wa ine. Wale waraka tau. Hapo hakuna waraka. Ni ubebe kule mwisho. Utokee kule mwisho. Yes. Tutatesa anga. Wacha ifunguliwe. Ona mwana tugatira wira tumigere. Mũgĩikare mwĩharĩirie ciana cia Ngai. Yes. No kandĩkĩra andũ hau nimelipa return. Nĩ thaa 7:41.